Kihumo gia guthakaria ndwara na rangi kiambiriria bururi-ini wa China miaka-ini ya 300 no miaka igithiaga ugi wa guthakaria ndwara urathi uthundurito o muthenya kwerawo uthaka wa mutumia kana muiretu ni njwire no kuri amwe uthaka wa nduthiragira njwire-ini amu urathi uikurukite nginyagia ndwara-ini cia moko na cia maguru turacemania na Sharon Jerry uria urutaga wira kambuni-ini imwe ya ndege guku bururi-ini na ni undu wa wira wake niho kihumo giake gia guthondeka ndwara kiambiriria na rĩu aroiga ndoĩ kana no ahote gũikara atarĩ na andũ arang'emie ĩtũmbaga kĩra confidence ya mũndũ esteem ya mũndũ ndũraigua guoya kũrũgama handũ ona wetwo gũthiĩ kũnyua cai we ready to yani gwĩka so many things ota ũrĩa aiguaga ena andũ arathondeke noguo aiguaga rĩrĩa athondekete ũthiũ wake na njĩra ya kwĩhaka megemio concealer foundation powder gel the highlight but mothe todo yuma salon de tu project de tu foundation lotion foundation powder eyeshadow ota Jerry kore age gutari ganja maruiga ni maiguaga maiganĩire gukenia endwa ao riria mathondeketwo ndwara kana kugucĩriria andu aria mangienda mamende ni undu natural wikoraga wi naguo thini waku ni undu wa kugucĩriria either muthuri waku kana boyfriend nigetha wikarage wi muthaka mahinda-ini me mothe ogo ni moko ukona ogo ni ongero tutwara tu yona ukona nginya ni yakwiro ni aronia agika tundu twake ni yona ni yakwonia twara tu ona ogo we ndwamenya ni yenda ku attract attention iriko umenda ari cio ni cirathondeki uwo naro meho make menya hau value yo ni yenda kurorwo muno kindu nyendete obvious ona ni mutumie nyumba ni ngoda kuona na andu arathaka eyebrows maundu ta mau na wakinya ni merutire ya mawira ma mucie marauga guthondekwo ndwara gutigiragia marute mawira macio na ndathondekwo ndwara oguo ona riria jikiritwo ndwara cia gwikiro kana riria hakitwo ndwara cia kwa natural mawira makwa ma mucie kana ma nyumba ndutaga kama kawaida gutiri undu ugigiragiriria uthondeki wa ndwara kaingi uroneka wikirirwo micii minene iria iri na uingi wa andu amu no kugukora gukirutwo mawira matiganite no agwiciria guthondeka ndwara ni gutebesha andu ta Jerry ona kaba akorwo e muharu no hare e muthaka no mhaka hake you know kuhaka makeup makona ni expensive makona no to mhaka we hake maonaga kine itagute uratebesha wira mundu uhoro wa ndwara makeup onaga yo ni kwanaga mbeca kuri mithembe tiganite andu araici na wabere ni andu aracia mundu kwakwo turangi gutari undunge iria ciuikaine ta gel kana polish mithembe ngi ni andu aracia mundu igekirwo ingi iguru iria ciuikaine ta stickons na mithembe wa gatatu ni andu ara ingi ikanyitithanio na andu aracia mundu iria ciuikaine ta tips koguo artificial ni andu aingĩ mendaga icio cia kũigĩrĩra guka kũigĩrĩra undu wa magegania ni ati ona atumia mendete uthaka uyu kundu kuingi ukoraga maragemio ni arume uria technology irathi icenjetie noguo maundu matiganite ota uthaka uyu wa ndwara naguo urathi ucenjetie kuri airitu na atumia na ingi ao marauga to uthaka tu ni nginyagia kugia na ucamba riria mareka maundu mao na kunja na makiria riria mararia mbere ya andu ngiribotera Inooro TV jitagwo Wanjiku wa Kimani.